ngiajia kumanire gicagi gwitu riu ngiajia kumanirira tondu gicagi gwitu ndathie rukire giothe ngianagirira na ngianirira muno maifatha kigirwo ndaguru waguruka na nie twikiro to inire gometi yoguo ri ni ndonire mundu wa muisho wa kuma kaburi-ini thina ni ndoire ikoni angiharu riu kire andu kire monaga ri ni ikoni ndaharukirie muthe andu ingi no manyone mone mamake mudo hau kiuge hi mudo ri tikugaruka agarukite no ndiari muguruka unjaririe njaririe ehe na timugambo ndaiguire ni kuthie ndathire hari ari Nita kugethia mwirori wa Kenya Diaspora Media. Happy New Year. Nigenagia muno niwe ni tondu wa unyitaniri waku, ni tondu wa uria ukoretwo. Kuri wa uteithio munene kuri andu aria othe manuka guku. Undu ucio ti tuhu. Ngai ndakana gutigi utheri na ngai ndakana reke wage. Ndakana reke mwana waku akinye handu hakwaga mundu ungimunyita guoko amukinye destiny yake. Muthenya wa umuthi ni kuri andu aingi marigagwa atiriri. Andu aya maumaga na kuri uguo nja makanjia gukuhe uhoro mwega wa Kristo. Ngai ekite ngai ajarerie ukona andu acio ni makoragwo matungatitwo ni ngai na njira nene muno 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 na muthenya wa muthe tondu mbwiraga nie maundu itekumenya ni ndekagiriria mundu uria uhigiriria maundu macio kana mundu mwene ndetuyo nigetha akorwo agitirithania hamwe na ithwi twina ndungata ya ngai nie gutwira karugendo ka wetekio ni tondu wa we wiciragia kana we ugaga ati gutire mundu tungatagwo ni ngai muthenya wa muthe ni kwendo cenjie mindset kuhitukira rukano rwa muthenya wa muthe tika matuma kuthikiriria Uhoro waku. Mwega fiyo. Ngoro ni theru. Ni theru fiyo. Karibu sana. Okay, thank you. Guko ni kwa Kenya Diaspora Media. Okay, thank you. Na nitwendete muno ageni. Niguo niguo. Haya twire marito maku. Nyijitagwo Samuel Mwangi Mureithi. Samuel Mwangi Mureithi amwite ku? Umete kuri ya Githurai. Githurai ya 45. Handu hetagwo Siloam. Siloam. So uciarirwo Siloam. Njiarirwo uciarirwo riu tiga kuma kuria ngiumira guciarirwo kuria njiarirwo ri ndaciarirwo kundu gwitagwo Laikipia County. Okay. Itura rietagwo ria Chamaniki. Na thiini wa itura riu ni kuria baba akirutaga my father arutaga wira tondu ari forest guard. Riu ku niko twaciarirwo. Na tugikiuma ku turia nini. Okay. 1990 tugithi turarieta gwo thufiri na ruwa ni kuhorirwo turajifa miaka ya 1990 na tugikara ku 10 years kuma ku ni twacokire tugicoka Nyahururu itura rietagwo ria Emmanuel Emmanuel ngai hamwe na ithwe riu ku ni kuo twagikarire na tugigeikara ku itura riu riu thufiri itura ria thufiri ni kuo thomeire cukuru yetagwo Kio okay Nikuo ndathomeire kumagia nathari na gikiingira wanu nginya haria giakinyire githomo tondu hindi ugithomo ni giakuringa mundu haria igiwane giakinyoka igwa haria mwakinyanie na kio gakiuga atiriri githomo ni giakinya hau mwakinyanie na kio hau uguo naho ndakuu niku ndagithomeire nginya haria githomo giakwa giakinyire ku thufiri tura riu ria cukuru yetagwo Kio Primary School ku ni kuthomeire ni twaikarire hinda inene muno Emmanuel na ku ni ku ndagikarire maundu maingi riu reke njuge riu kuguo Emmanuel na kuma Emmanuel ri ni ku ndaumire na ku riu ngioka na guko ngiuma na ku ngioka Githurai hindi ona riu ndinyukuma kuma gwaka nyumite Emmanuel Okay. Aya, so wauma we mugima na kuri okwo mucii. Ndauma ndi mugima. Kuma Emmanuel reke njuge ndie na miaka mingi kuma Emmanuel na Emmanuel to 2016. Ngioka guku itura ria Githurai. Yes. Riu ni gwetwo tiritanie na ithwe kuma Githurai. Okay. Haria ri gwambia kwirugamia na haria wanjia kwimenya nginyagia na hau na rugano rwaku. Nigetha njuke na guku ri ni hari muturire ungi riu ndagituire bana kuri Emmanuel tuhutirie muturire ucio to riu muturire ucio ni uri riu hindi itagitikitie na niguo ndagerire challenge Simon ni munene muno ndi ku Emmanuel uhoro wigie maundu maria ndagicamanagia namo na ni makoragwo me maritu muno tondu riu kou ni kuo twagituire na ndi Emmanuel andu Emmanuel ngwiciria ni makinjui tondu ndakiri muhunjia wa kirabu ndi Emmanuel okay. Na ndaikaraga bro tware muikaraga muci ni tuokaga tugakora kirabu kiari hau uguo kou ni kuo riu nie ndahunjagia na ucio ni uhoro ngiraga ndacokie mecia na thutha ngarigwo ni uhoro muno tondu andu acio na gwakinyaga 25 gagerwo nyumba gerwo ehe andu maikarite matiambitie kunywa njohi na gutiundu meke meterire muhunjia wao eke atia
na ginyagia hau mweli mwigiagira mwakabokero ugio ne andu magia gutire njohi yahutagio ginyagia muhuje waki juke hoe hoe kirafu nigetha andu mabiririe njo nigetha andu mabiririe njohi na itari ku gutio ndungi wekagwo na mbere riu metagirira ginye nigetha mabiririe ki majie kunywa njohi na undu ucio reke njuge ni ukoragwo wi undu wa magegania na ngona ngarigwo ni ati guthiaga tondu ni ndokaga na ndakinya tukahoya na ndu makabiriria gwekatia kunywa njohi thereafter ndu makabiriria ki ndu riu ni ndagethira Emmanuel muturire ucio githie na muturire wari murito muno kunyahururu town gwicia kwi mundu tanjuwe andu acio nyahururu tahururu thini wa mundu uria wekaine ne nie tondu ni ndagikuwite na hindi gwa tu kwari boda boda ne guwite na boda boda na nduthi cioka ni ndakuire muno muno nyahururu na nduthi itura riu ria nyahururu kugu riu ni itura ria nyahururu ni itura ni Jerusalemu njuikaine muno makiria gutire yani tumaundu twako tuothe ona uhoro wegie gukorwo ndamenyana na ngai andu ri magire intention ine ne muno ya gukorwo kwenja gutwiria atiriri niki kiu ucio na tondu mwito wakwa no ri ndamenyire ngai ni wagire na andu mahahokire na andu makia gutaukuni ni kuringana ri ki ni kwarigire andu manoka andu manamenya ngai na gukigea na intention ino mna kuri andu no undu munene wako makania mahinda ma na ri kumagia hindi yo ni monaga kweri ndwari undu tondu wari undu wahanire ta ndatho kitahanite ta thoka hakiri kana ngihana ta ndaci imani mutu ndaci ejia meciri yani mutwe wako kihana ta wekatia ta watho guthana riu kuguo gathabari kari ku itura ni njikarite over 20 years tondu kuma tuma kundu gwitagwo do firi tuoka kou ni twagikarira muno tondu reke njuga miakerwa diary diakiri dakirio mundu akirio mucie gwitu ona ko ndagithia mawira mana jaifaru wa ni doka agacoka ki o mucie ne gwitu kugo ni turanjika na ni turanjwe kaine muno kumagia hau tondu riu itura kumagia hau ni ku twabaniria horo wegi riu horo wegi na ngai riu itura riu kumagia kou okay mami wanyu akugaga ati horo cio kuona ati ni uretu kirafu mami witu reke njuga na my father ni etikia no reke njuga ni hakoro he no ritu muno mundu wagitha baku gutuika ni ahota gukontrol kana ya ciari tondu mundu cio ndakoragwo e mundu straight ni akoragwo acenjeti na gikiro kinene tondu mundu wagitha baku nginya kuri aciari ni ukoraga ni marathi magekaga ati matirakoro me makiguithania wega fiu tondu no na mundu we kirafu wanyu na maundu bare mage yani reke juge maundu macio thini wa muciri matikugwa gwo memega riu na kiria kiciari ekaga kinene no ahoire ki no ahoire mwana ucio tondu no amuhire tondu ndungihota gukontrolika ndungihota kuiguithika tondu we wi uguo niguo ku na we wi uguo niguo kwagireire kuguo riu mundu wagukwa gucitigaga iwe mwana ungigucenje gutire mundu ungi ukiatwikire atiriri ni andu tondu ini uriku ni andu tondu ini ucio atokorwo no tucokie thutha hanini nigetha wambiririe uhoro wa guthi kuhutia kirabu ri ni atia waiguithikite ni atia waiguaga thiini waku ugithie kuria mweke wa guthi kuhunjiria andu kirabu riu nigetha uhoro ucio njerie ri ni gucoka thutha ti ati ndiari irio ni ndari irio na ni ndoe ni ndari koguo ngika maundu ma mothe ri ni ndari irio na ni ndathiete na ngai akanjita na akanjaririja nona na ka na tugagitwo uhoro wigi ri hindi yo ni tugicoka thutha tukione kumagia hau uguo ri uri twagithia tukiaranirie ni ndari irio koguo ti ati ndiuyi ni ndoe ni ndari ni ndari ningi ni ndaiguaga thiini wako ni kuri undu ni kuri undu koragwo thiini wa ni kuri undu wakoragwo thiini wakwa na ti undu wari wa kawaida ni undu ndaiguaga undu ucio ni ndaiguaga bana ni kuri undu wi thiini wa ni hari undu ucio tangia chipukire kana utangihota kuuruta we mwene uhota kuutwari kana uhota gwi controla kugo ni ndaiguaga kuri undu wi thiini wakwa riu guka guko Nairobi ri ni riu ni hindi ri hakinyire handu riu ngenje kuiguaga kuri undu urathie na mbere thiini wakwa kuri undu urathia ndi nyumba ngaiguaga tariri ngaigua yani ni ndanjirie kuririkanio riu hindi ona ngianjia kuririkanio ni ngaigua ni ndiraririka kwi maundu ndaingira nyumba ngaigua ngaririkanio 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 riu o ngaririkanio ri ni hakinyire handu muthenya umwe o kou kou kirabu kiu ni ndahurirwo ngihurwo mbara ndirikanaga ndathecagirwo cindano ni ndagitari nja ndathe ciro cinda no njago wakia ri ni ndathire ngiikara thi ndaikara thi ri na ngiuge wa maguru he muhunjwo mwa ri hau haitu
na ari neiba ari neiba ito na mujo sho leke juga spiritual ni da gainya ni adia kinyonagia maudu maingi horowa na ni damu hetete ndam ti twa thita na tukaria uria vision ire ando na akikejera kiri urafatara akejera makinya marenda ni ndathire ngikinya kuriwe daki nyakuriwe ri ni akidariri uria ndariri akije okiria wonete ri nikyo gikikira katia kiraku madhutha na riu uhoro ucio wa gukorwo guo ri ngiririkana ngiririkana uhoro ria ngai ajari akwanirie ajaririe na kumagia muthenyo ucio muthenyo uyu ngigwa kieri ngigwa ni gwacenjia ngigwa ona nyoteria ndirari nayo ri ni athi ni athira thiini wakwa na yathira thiini wakwa ri ni ndaikarire tondu riu ni kugucoka gukinya riu muthenyo ri nguma riu gicagi riu ngumo ri gicagi riu nyumeja ndacokire riu ngiuma riu muthenyo ngiuma tondu broti ri ndaikaraga riu ngiuma ndauma nja ri ndoni ni gwacenjia ngiona ni gwacenjia na ni gwaikara undu nie ciugire ciaumire thiini wakwa hau ri no gucenjia ndacenji riu ndaumire nja riu ngianjia kwanirira andu ngianjia kumanire gicagi gwitu riu ngianjia kumanirira tondu gicagi gwitu ndathiurukire giothe ngianagirira na ngianirira muno maibatha akigirwo ndaguru mujura ahunjagiria akigirwo ndaguru na magigiuka tugiikara thi na ngikimira nie ndiri handu nie ndiri ha gutiri handu nie ndiraigua ndinaho no nie kiria ndiri nie riu nie ti nie ri ni ndiraigua nie ti nie ri ngikuo kiria kirabatarania ri ni mureke nie iki tutwarane na ni kwaregirwo na gukirehe thina muno gugituika njohwo no nie ndiari handu na ndiri handu ona ndiri marikiigua ni mari ona nie ndiri ha ndiari handu na nie ndiri handu no kuigua ndiraigua atiriri nie riu nie ndiri uria riu ni ndacenjia ni ndagarurwo ne dagaru na ne daiguaga nie ndingeikara ni kwa remire guikara nyumba ni kwa remire guikarania na andu riu nie ndonaga thii tondu ni ndathire na ngethie muno ago ngia ni daigua ni guthie ti guikara ni guthie ni guthie ti guikara ni guthie ti guikara ni guthie ti guikara ni guthie ni ndagikarire ihinda rinene tondu ndiagiukire Nairobi yo hinde yo ni ndaikarire kuu muno uhoro wigie kuhunjia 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 ni ndambiriirie injiri kumagia hinde iriku kumagia hinde iyo na ngihana ta nda mutwe wakwa ta wahitana na ngiigua cani ni ndacenjia na ndagarurwo ni ndagarurũka na ngihunjia injiri muno na andu kuu ni makimenyire na magitaukwo tondu ni ndakiumagira gicagi he kiharo kiari hau gwitu ndathiä nä ndathia rä ngä ngaturia maru hä må ndå agoka akandehera iria tondå nä makä njå ä akanjä ra nyua karia nä tå ramenya kä rä a å hå thä rä te no tiguo kwarä må ndå nä kå rä å ndå ngä å ngai angä gå kä ra naguo andå mone hita he kä ndå kä ngä wahå thä ra no atiä kä ndå ndahå thä rä te ona kä ona angä mandehagä ra iria angä makandeheraga cai nyue ngåitha ngå ithie tondå mokaga makanjä ra nä tåmenya kä rä a å hå thä re no hatiä kä ndå ndahå thä rä te onake hati gedo da hudirite no kuigwa daigwa undu cio waigira theini wakwa na riu ni hari nda kinya ni ndagaruka na ndace ni ndacenjie na ngiigwa maundu makwa ni macenjie na ni kwagaruka na ni gwacenjia na ngikimenya riu hatiri undu ngi ni gweka atia ni gutwarana na ngai okay hidi wale waturagia maru hau guguo ri he handu wa gweta wa uga atiri ni gwakinyire handu ngio my father na my father ni okire mena majohe no ne hana mikada eh ndakiririe kumataririria matige kunjoha tondu ndiri handu ni kwari uguo njoho tondu ni ndaguru ni nda no ti guo kwari ndiari handu ona ha ndiari handu tondu hindi yo ni ndakoretwo riu ongo ni kira maundu majohe ni mathirite yani maundu maingi ni ndaninite kugu riu gutiri undu ngi ingiecukeirwo ati ngirwe hi ni anyure kana yakiri atia no ndari njohwo na mikanda ni no ni ndaigua ndirabatara kuo kuohwo tondu riu kumagia hau ndiagirire kuohwo riu kiria kiari thina ni ndoire ikonia ngiharu riu kiria andu kiria monaga ri ni ikonia ndaharukirie ndu riu ndaiguire yani ni kuri maundu mathii yani ndaiguire ti kwega ikonia waingira niki riu ni kuharukia ndaharukia waharukia ikonia waingira thiini riu he ndaharukirie ikonia na tiaka ri problem tondu ni kuigua ndaiguithikire thiini wakwa riu harukia ikoni tondu riu ni ndacenjia na ndatuika ongi ndaharukia ikonia
Chianyi takuwa haruki ikunia. Ndeho, nego yekira deke. Kwekira, kwekira. Nego yekira deke lile ikunia. Na gireyo hawega. Leo geke nage abilia. Dagu maja mutu miyona dako liyona newe na dage toile niyakuile. Niyamakile. Gemura yehe doka amake. Todo kirege ato mide jiaro na kirege ato mide goro de neki yoge. Neku magale jiri. Niyamakile nake hauka. Nage tenge nage kiwa ndagoroka. No diagoro kete. diagoro kete. Na diari hado. Na umudhe ya doige hii no manyo ne mwone mamake. Mudo hau kewe hii mudo ule tiku waluka agoro kete. No diari mugoroku. Luwe kira iku niya wadhireku? Dangu magale uneko tiedadhire gehuja gia matora. Gia nagerira matora. Gia nagerira matora. Gwane na hululu na geajia gudhi gia magali ya ijiri. Okay. Eh. Omuthe nyosho kana wali mutugo every time urathi kwaliria nduhoro akiugo kinga ni kiare ki ucio wali muthenya wa mbere. Mhm. Wali muthenya wa mbere wa kumira. Na ni ndakihujiri itora rya nyahururu yothe tondu yani gwakia gutiri undu ngena ndu ngigithie. Na ngikeigua riu ni ndaremwe ni guikara mucii. Riu ni ndagithiaga gwakia ngathie go ni githaka ngaikara. Yani undu ri wali theini wako wali yani wahani ta wanyamurania na ndu no deke juge uhoro wa ngai naguo ni ungi tondu ndagutwara gwa gute no eda ni yani itagwo idanesi ya gukuruta ugie na utaku no ugie na kumenya ugie na utaku no mumenye makiria uhoro wa mwatha tondu ko ndaikarire kuri andu ri undu ucio ndungiathire na mbere na ingiacokire na thutha ni guthire ingiathire na gukwa ingiakuire no nigetha ngai ndaga undu gakwi tondu ingiariarie kuri andu ucio ndimathikiririe na ndimaigue ni gukwa ingiakui ni gukwa na thikwo no riu nigetha ngai akigwa ambiria gwe separate na andu na ngijeheria kuri andu na ngithie na ngikigenera maundu manene muno mahoro wa ngai na mage ma magegania itari ngiciria ati hihi yani andu hihi ni mataukogwo ni ngai no ngai na ni kuri maundu mage makiria beyond tondu ndacemania na maundu mage mari manene na makiria muhoro-ini wa ngai mutitu uikara hinda rigana riu kou ndiaikarire muno ndiaikarire hinda inene ndiaikarire tondu nona riu ndi mwana ndari o mwana spiritually koguo ndiaikarire muno tondu ndakiri ona fear ndiru ndiari na ndiru ni kuri urume ungi no riu ndakiri ona fear ndiaikarire muno uikari ta thiku cigana ndaikarire kindu thiku ithatu uguo no ithatu mutitu nginya kuri andu ariaga ndiana thina maundu macio matiari na thina ni ndaigua njiganirite tondu ni ndaigua korwo he ngathi ingihota kwambata ni ndoraga korwo he ngathi ingihota kwambata no ni ingia kinyagire thii njehere atiriri wehere uthiku riu ni riu tondu ni ndaigua yani reke njuge ukuri kuri undu ungi ungikuhaluka uigue ni ndaiguire acha ngiigua thine arema ndwiyuraga ndurika atia ni unyitetwo ni guoko kwa ngai riu ndethaga undu ungi ungihota gutuma hote kuma mwiri-ini thi tondu ndwiyuraga no ni wigua atiriri ni mwaremu ndwihota guikara mwiri-ini ringi na wiku mutitu ni mwaranagiria na ngai reke njuge ni twaranagiria na ngai ni ari caini ciake ona cia magegania ni arananagiria rigitiri wake wa magegania tondu ni akukwariria na ningiri na kiugo ni ndagithomaga na natuka negaigua ni turaniria na mwathani na ngathikiriria ciugo ciake na tukiaranire tukara ni ndaigua maundu macio ni ndiramathikina ni ndiramai ni ndiramaigua tondu ni ngwirire ti kunjaririe njaririe ehe na ti mugambo ndaiguire ni kuthie ndathire hari ari tugithie hari ari tondu riu hinde yo riu njoke he uhoro ucio ri kiari kiroto kiroto ine kodo twaturaga kodo gwetagwo karadi ugithi kodo gwetagwo kinamba like ipia county twe kiroto ine twari na fred etagwo mugo na ni twakomire na nie twe kiroto ine ri gomete yoguo ri ni ndonire mundu wa muisho wa kuma kaburi ine riu ni kurora de kiroto ine ndarora iguru ndonire mundu wa muisho tondu gutiari mundu ungi ngirwo ucio niwe mundu wa muthi uria wauma kaburi-ini nona riu ndaumire nanire ndaumire mundu wa muisho thutha tugithie nona tutinathi na guku thi twathi na igo na haria ndi ndathire ngikinya ri ndonire mundu wanyitite guo no nie ndarora mbere ri ngiona thi ng'ima andu othe thi ng'ima niyo me mbere ya
na nidetide kulio timodo derona no nidrona guko ne konyi timodo gihana ti donide no niturana niria nake akanjira tiriri ni hinde yashi yashi ni hinde yashira na rwi hinde yashira ri no guthietura tugigithie ni riu ri nidakimenyaga ni hatiri undungi tondu ni ngwirira ngai da jetire jeteketi nidamenyaga ni nde wa mwakine onde tondu ni ndari mwihia ndari munyu wa joi riu kugu ni ndamenyaga na dieti dage muri maundu maingi ndamenyaga ukinya hari ri ni ne ndaiki omwaki tondu angigikogo ni cira ri kugu ni nde wa mwakine riu ni ndagithia angikimenyaga tiri ona kana unyite guko ga ndunyite ni ndirathi njiketio mwaki tondu ni office ni ngire wa kura ni twagitwani nake tugigitura ndari thutha wa andu othe ni ndarigeti na twakinyane ndakorire gacira oguo gacira gathiite oguo na gacira kagure ni ndonire andu atatu no ndiamonaga dwe spiritually doge mudo shirake na dynamoire akigemuri ate na wari ne yariko akijira ari ne yari atue ngikimenya kuri andu atuire ate aigana na uhoro ucio wi maandiko-ini na ungigithoma kigo kingi ni gukimenya ni beast na munabii wa maheni na shaita acio ni atuire na matigagithi judgment koguo acio guti handu magacemania na judgment tondu acio ni atuire already na tugikihetuka twahetuka ri ni ni twathire tugigithie tugigithie twathie ni ndireka ni ta undu wageire ndastukire ndiwika tondu uyu wari watigiria njira tiri niwe na ngai wa kikeli kwati yajira ni ndagai bakwa na ndu ni ninda ka ndu magithie kwa riothe nguonaga na ohede yore ngeigwa mundu waria ngeigwa na muga riu ngeigwa mwagi ngikeura ngirwa ngiona atimisi na uhoro wa mani ati ngai ndonekaga uthio andu hi ni mahia ni mani agia ndeto nyingi no ni ndonire kuma gucokana doni ucio wajaragiria ndamwonire kuma ha gucokana thi na ngai ni erire musta ndonagwo uthio na kigo kiga ni gikeragia kigo guo ati ndionaguo uthio ngai ndonaguo uthio ngikimuona kuma ha gucoka nake na thi ndu ndie turola neti uguo ri ni akinjitire ritwa ndu riu ni ngai niwe mwena ruga ciothe gutire ritwa tha akinjita mwangi ngimwira ni uha akinjia no ka guko gwakwa ngimwira ni ndo ka guko gwaku na ni mage kimenya ku ni gwake tikwa mundu tondu ku gu shaitani dakiri ku gutiria ku ni gwake iguru ni gwake thini gu ki mando ni moka makagwa hi aga hi iguru ni kwanga akijira no kagwa kwa kwa ngimwira ni ndoka akijira ku kugwa kwa ri nduri na cira na nduri na itwe ya bagi go ti na cira ndi na itwe na kai na de muihia di na cira na nduri na itwe no akijira te ko guwe ndirenda ucoke thi uthiwire andu ko merire na majokerere ni guka njoke jokete ni gukanjukite kitiro ndu ngitwana no igure ajira thiwire andu wakwa ni gukanjukite merire na majokere njukerere kitiro ndu ngitwaririe nake ngiuma hau ngithi kwa gacira kanya mu ndakorire kaigano ndaruthiriria thiri ngiona thira ri ndubuka mwa mwaki ngimenya ni ku ndigothi ngimwe ngicoko hari ngimwira ihi nie ku nie ndigo akinjira ihi ni ku ndirenda uthi ngimwira guti handu ha guikara kuiurite mwa Okay. Akijira ihe kuni kuondere ndothie ngikiuga ihe reke ngithie ngithie ndingi ngicuthereria thi ngiona mwaki uri auma kuwa ri ni wanene nene ha gukira uri anguone kionasha ngicoko wari ngimura ri mwaki uri ndona ri ni wanene nene ri gutire handu ngiikara akijira acha ndirenda uthie ku ndirenda uthie thiyo na uhoro wa ngai ndakeragia maita matatu na ngai ndacokagira ri akana ngai yaku angone agucokerithia ri mbere ri akeri ri gatatu dagego chokerithia ri akana ehe ndari achokerithia ri akana ngihurumuka ngikira bura Fredi eto enake ni uri akinjira ihe no waguru ngimwira riu ri hatie na thina reke nguru no ni ukuringana uri andu na kiroto kiri andu na ri riu ni hari andu akinjania nawe ri uyanga ni ugutigwo na ki tondu tware wira twarutaga ni madathi twarugaga kundu gwitagwo karandi kundu ki andu tu ngimwira ihe riu ri ha twakinjania ri ni uri andu na vision ire andu na ndedona maundu beyond tondu ti mugambo ndaigua ni ndamukora na ngai aikarire giti ehuguraga iguru ri kehugu ni giti giake kiari kin ehugura iguru ri kehugura ri othe ehugura iguru ri kehugura ri na ngimenya niguo na uhoro wa ma ni ati ngai matuine gutire mundu ngiuga ati o uguo ni aguthiite no nginyagia korwo hena papasi na no gutwarina no kugeri
tondu guku naku ndwi mundu ndangioka ingirite guku oguo kugu ona matwine ndungethi wikirite ati ugu ati mundu akibere hinyuma matwine acha no ginya guku na papasi ni ukugerire na gitumine kugu gitumikire giatumite ni ithiire he undu ure ngai akiendaga nani na njaririe na uhoro ucio ucoka riu kuhurumukari ni ndamakire na ndamakari ni undu ucio ndaigira no yani kiwa ni ati agwathi yani ni kuhanie ta mecia makwa mathoguthalagira etagwo mugo na ngai amuririkana gitondu ndikio ure gwacokire gugithie mugo ni agurukire ni agurukire na ngidimenyaga niki na nitucamanagia na ngarigwo ndi ndwiru uhoro wa mani riu ndikio ni ati gwagithire tondu twetitwo ndi twere nake handu twakutokikaraga nake twarutaga wira nake no riu weri mwicho mwicho ni kuguruka aguruki niwe wakwirite nwa guruka eh ndire horo a ria damurira vision ira ndona no ria ndona ajiriwe ni kuguruka waguru ngimura ihe mugo ndina guruka uguo ni guoko uguo ni guokure ni mugo ni agurukire riu kiafio ni mugo akogo ngono muthiu dikimenyaga ni kinanga ya muririkanage na dikiwe ni kina ni ngithia na tukarangia na mugo tondu twakinya hari we ni hari ni timuguruki ni acenjagie na gacenjia na gake kama undu make tondu tutiari uguo no dikimenyaga ni kigai amuririkane riu ni ndakiumire hau gikimenya uria gwathie riu ni ndagithire makanithaine maingi muno ngiraga andu hoerai ndaigira ngeiguacha ndi ni ngitiuguo tiuguo tiu tiuguo ndagikarire ngigikara ihindaine na muno o ngimenyaga ndi mwiri riu maundu maria mothe ngwaragia uhoro wa kiria ri ndathia na mongiririkanaga ni ndetitwo ni ngai na ni ndari ni ndaririo riu niguo nguheanaga ndarikia muthenya uria ndaingirire nyumba uguo ri ni ndaiguire uhoro no wathi uhoro no wathira tondu ndaumite handu ndari fundi wa mahiga handu ndari gwaka ndari gwaka ri ndarikia gwaka nyumba iyo yari kinye rento he muthuri wanjirire ni akandehera kanyundo ga gwaka na mahiga na riria acereirwo ni ndathire kwari mweri wa ikumi hau uguo ni ndathire ngiuga reke thinga mugire no itana kinya hau ri ndaiguire ndarugamio ngionererio ni wana aya aya nio ndagwitire kuri yo tigana ucio ra muthuri ucio ngirigwa atiriri riu nie ngiya ni undu wari muritu ngiigwa ngirigwa atiriri riu ri ndire gia kuria ndire gia kunywa na ndienda guthi kurikia wira wakwa nigetha njike atia nyinuke ngiigirwo cha wira waku ni uriku ngiritohero ngithi uringi ngithi gukinyukia ngirwira waku ni uriku ni ndagithi ni nangiwa nyundo no itana thie kuruta wira ngirwa ati ucagure kiwa tiriti ni ndai ni uraigua ni nti thero cagura o muthenya ucio ngirwo ni ndakuongerera mucara ni ndafuta fo amani ndagike yoyo riu we niwe uri riu niwe fo amani kungimukirwa haya ni ni fo amani we urajira ni fo amani na wira ni ngiririo na ndoni wira uri anjagirira kuruta akijira ihi niwe fo amani na ndakuongerera mucara na akivumwathani arajira atiriri ucagure ni uyu ka ni ngiriwa atiriri kuika ati kuruta ukiriwa ni atia riu nguika atia uri anyongerera mucara riu ni bia ngurega ka ni wira nguruta ka ni atia ngirwo ucagura riu ni ndagithire ngiigua acha mudu ada nake wa mukoge muratiriri nie ndaigwa ta wira ni wakinya akinjira urakinjira wira ni wakinya haha niki gitumi ngimwira ye wira ni wakinya akinjira cha wira ndungikinya ha tondu ariri ni tukire wira no we doi riu ndira muhende to ingiangia kumurutorira ndeto oni kuhitire tungiahitanie tondu nie ngiarigirwa atiriri ngai ucio itwe ugite turute wira na riu ningi gwatuika ati akwira ati akwira wira ni waigana ngimwira wira ni waigana ne ndathi atumia mata ama ege mera ni ndathi riu atumia twacokire tugicamania nao makirigu atiriri kai mundu agurukaga na mathaa maigana ni marigiru atiriri mundu kai mundu mungitigana nake acoki athimu camanie nake ni aguruka mutumia ucio ni ari riu mune matu kinu makirigu ati mundu ka tondu nie ndekire maundu thimu ire ari ndari nayo ndathire ngineana indo cia wira iria ndakuwire ngithi ngiheana ngiheana thimu kiagotire na andu makiona kweri mwangi ni aguruka mwangi ni aguru no ni ndacokire ngigicenjia ngithi ngicenjagia na ngihunjia injiri nene mu ngihunjia injiri ngihunjia injiri ngihunjia injiri ngihunjia injiri ngihunjia injiri riu ona okorwo ni my mother akiona hai ni gwacenjia na ni kwagarurwo
ni kwagaruruka ni gwacenjia ni kwagaruruka mwana wako ni acenjia ni agaruru no bati ni akionaga ahujia ahujia mana ya hujia no yo ri karaki hujia ti ndiru hari hari na thina ri ahujia mana etu muhujia na uga ni akuhujia no yo ri muhujiri wake ni urariga ni muhujiri wa muthebore ni muhujiri wa muthebore ko riu ugu ni gutwa kutwaranira riu na mwathani uguo okay na uhoro waku mawira-ini ucio nigetha njukini yo ndio hi tondu nie ndathire kwira andu matige mawira na ni ndathire kuhurwo tondu uria ndathire kwira andu matige wira nie ni nderirwo no riu nie ndonire wega andu matige wira othe tugekete tuthitugate tuthitu uria tocemanira kumira tigana wira tuthitugatugate ni tukahitania tondu tiwe mwite nie ni nde riu ndathi kumutwaririra maundu ya toyi na tukiyaka njira ihi we ngamwira cha iga indo ciothe thi tigana ni tuitugatungate mundu wa ngai akarigwo muno kaitira mwira akarigwo na kweri mundu tondu nderago we no agurukire we no nginya ko ne muguno nginya ko no nginya ko no ti uguo no reke njuge ni uhoro ci wa ngai na ki kiria ngai ekirire theini na undu ucio ngai gua tondu ona nginya gi umuthi yo ne njiguaga bado no odosho no nikuthinabe nikuthinabere no igwa baduke riu ni ku badukuri undu ngiutigeti he undu ngiutigeti riu ni uiguaga yani kuri undu ngibiodi urafatarania gwika atia gukorwo gika haya no harikania na rugendo rwaku exactly nani manu anyita injiri fiu no kuhujiria andu exactly gukugithura yugo katia riu gukugithura ire tutiyetete tuli mundu umwe gicagi tondu nie kairaje to ni kwari na neighbor wali na hau daigu wake hu akihujia daigu wake hujia riu nie ndiria ndambiririe ri nake agiuka akimbiriria ki akiambiriria riu hau ni hotwanjiririe na tugike agikinjira hi tondu we umite guku Nairobi akinjira hi ni tuguka Nairobi ni tuguka Nairobi na tuguka Nairobi ri ni agiyo ni twagiukina tukihunjangia twathi na mbere akinjira hi ni ni ngwikatia ni nguhikania mwira atiriri o ni ukuhikania ngiminya o we angikorwo ni ukuhikania atie na thi we riu akihikania na ndiri ni ngucoka ki ni anga ni gwetha undu ngi ngukiambiriria naguo I tondu riu we ukwambiriria ni ndio I tondu ndaigua maundu mangi moka mahana ta marenga injiri ngona mundu ucio ngatutage tutiagirire ningi gwitwarana nake tondu riu ni ndonaga nginya kuhikania ti kwega ucio ndonaga ni ora riu ni tuma no riu tondu riu ucio ni eko hiki ucio ngwiciria riu tutire hamwe riu ngiona hakigia na uritu na ukihana ta kwagia ba tondu riu ni ndamwiraga ko kwahoteka tutio tinda tugietha maundu ma mathi tuhunjie injiri nginya riria Jesu agoka riu agikinjira na ngikimwira hatike na thina riu we gwika atia hikania we ni we hati na thina we hika na agikinjira ituika ni agwika uhiki na tugithie tukirugamirira na hatiari na problem riu nona riu ni na ni guru twagikikara ri ni ndagicenjirie riu ni we tuokite nake nona riu na kuri agicagi tondu ni riu we da hati yani uhoro ni riu uri ari kinya kuthia thiani ni ndia thi ndiari muthii muno tondu ndagituraga gicagi riu ndiari ati mulu kundu kuingia na ke njuge thiete uhoro wigie inji riu ngikimwira hatiri undu ngeni uria ndona ni atiriri weka ate hikanagia ngamne ndabire ngigicoka gicagi ngikaikara ngikaikara da ngikaikara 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 ngihujagia injiri ngihujagia injiri ngithie na mbere na injiri ndathi na mbere na injiri ri na my brother nake agikorwo undu ucio ri thiini wa my brother ari kihinganda gwitu riu niwona nake tukiambiriria ki ni agucirio ni uhoro na ni etikia na ngikira ngai ni thengio tondu ngitiga gutuika riu tugituika twina my brother tuhunjagia na tuhunjagia nake riu my brother nake ni acokire agiuka tugiuka nake ku guku Nairobi githurai riu nginyagia umuthi tukoragwo riu twi nake na ni tumugaragire ngai njiri kaige kaige rugano rũu nĩ rwa mwanya mũno kuona atĩ nĩ kũrũmĩrĩra warũmĩrĩire kĩoneki kĩrĩa wonirio nĩ ngai exactly na rĩu ngũrie rĩ nĩ wagweta ha mwanake ũcio mũrata waku ũrĩa wahikanirie exactly ũguo nĩ kwenda kuga ndũrĩ wahikania
Leo de in 20 te ikali de to 2018 na gikiyu leo de leo mone yakigwa ni gire de kejure uhoro wa ngai naguo ni mwega na ku ni kuri maundu mangi makorogo meke makiyuga na ithu ntore dake wa go supporti noko kwa hoteka ri uhoro wa ngai wari ki atia maundu ma go supporti atia ndu ni moka ma go supporti tondu ngo ni mutumia ndu ni ni uhoro ru kaigua ri kuri undu ngi ni kira kiroka ningi kirauga ehe ekire maundu ru wa kinya haure ni na nda kinya ni hinda riakwa ria ukigia mutumia na ningi kigia mutumia na gikihikania ndu hede tu akirio kiria na guku gicagi riu nigetha tugicoka riu tugiuke ithuothe nginya mutumia tugiuke guku githurai riu mutungataga githurai riu kai riu tutungataga githurai but nie kaingi ngoragwo ndiji itagwo injilisti na nikiheo kiega na nikiheo kia kwirutira gia kwihotha tondu tikiheo uthia ugakora handu ucokaneirio ngondu ati isi ni cio gucokaneria ujiristi ni kuga ati ni itura kuri itu riu ni hujeji na nikio hi mujirisi mwita wake wonekaga tace jena taguru tondu kuikaini ati ongo wi muhujira fatara uthi kanitha no kiho kio jiristi gitiko gigetu kanithaini gikoro gitito street ni kumugari jiri guku na guku na negethia negethia nginya mafururi mangi ni ngithia na mafururi mananja ukahujeji ni naku mutumia waku akuaga ndeto iyo ya gukorwa ati ni uhujagia na no akiona hali kubere ni utuhutiri ya teni. Watigire wira ginyo na wahetu katuruwa kaiguru muno. Nona, mutumia waku aku wagadeto ya uhutiri ya teni. Lekejuwe, tiyodo muhudu. Na niyodo muritu. Agegatu ikane ya yukia. Na gayalirikana gayatumia hujia. Todo, tiyodo muhudu. Gutu ikane ya yukia toliko. Niyolito muno. Todo, agegeko data uketo wega wehu. Hihi, omiruwa legine maudu magewe ya taesi ilagia kehiko ina taesi ilagia ya mudhuli. Ni hakona urito mwiki muno tondu ni ndakwira kiheo kia ujisi ni kwiyumia na kwihotha na uhoro wa manego itikia na ninge mwira akaigia kinjira ihi urafatara ukihingure kanitha ngamwira riu ri ni wega no riu ta thata ici nie ndi guku ona ndahingura kanitha ona twaikara nie obvious ni ari ngura githumo ni ari njigua ndacoka gicagi ni ari njigua de kondu kungi Naikuru riu no na kaingi riu mundu ucio ndugi concentrate ati na haha ati woka ati wikarage ndungihota concentrate ni andu hihi matuire kiheo giki ta no gitiari uguo acha iheo hari iheo ria Kristo atigire ri kiu gikoo gikia mwanya muno riu mutumia na gikoo no rito muingi muno na gukagia ni kejuga ni guthia gukagia nginya mbara tondu riu obviously hihi ni uramwira ukamwira ihi riwa ngeko ni urenda twambiriria bara na ngai ni kunjira ihe ndingi atiriri atiru ningi nyambiriria mwira mari ake mari wa ningi ni gwathu gwatharuruka na muci tondu ni kwambiriria ningi eba bara ni gukwambiriria tondu no na kiari ati tucha ni kiari jagure jagure kaniyo kaniji gikiona wega atiriri riu ri wira ndi cagura tondu wa riri uni we mwena mwiri ni we mwene ndeno ya kuri ona kunywa na maundu mothe ngiona atiriri ni kaba ndihothe kuri uriku ago ni daga gamenya ati daga ni undwa daga ni ndu ni hakiri hori tu muno na mutumia gutwika ni etikira na ngijagio muthe uri ni hako ni ani ni undu ukoragwo ti uhoro wa itheru na maundu macio maingi mutumia hi ni akiuga ehe ahujia mahana ahu ni ngi mutarageria tondu muthenyo mwe hinde mwe de guito dathiaga ni kwihotha na maguru tondu kiambiriria ngiuma guito nyahuru he andu hetagwo Jeffi kiroko tene dathia ijiri ni ndakorire mundu aikarite handu thi ngimuria ndike brother wagi eh akinjira cha ni kana ka ndariganirwo I ndenda guthi kwiikie kiri mu ni kana ndariganirwo ni gukera ba yani waumiro mundu wa mumirira wathie ijiri no wa mumira mundu wa rigwa tiriri ngikirigwa tiriri wathie kwira wariganirwo ni kwira kana gaku bye wethi wiikie kiri mu niki nie gya bagiri gwatiriri giuria gogo e ya gya kejira gitumiki ya koro ona gutari tigiti ita kuhete niki
ni Yosefu muoyo uriko tondu fiu fiu ko dahetokire na ngari ri mundu ni agiakinyirikire riu nganya wakaginajire ngi na ningenagira ngai ni ditetagia ngai tondu kuma gihindo nda tafukirone ngai na gikiro kimno gikirigwa tiriri u niguo we ngai ukwendaga na tondu u niguo kwendaga ri koguo ko ni kwendaga thi na ngari na ingithi no riu ni tondu kwendaga ngire ha he mundu ngikigwithia mundu ucio ngimuhunjerija akijani ndaiguo horo uriko ngimwira ihiyukira akijani horo ucio ndaliwa ndarikanira mundu macio na ndenda ino na tukihoa na ngitiga inoka riu gukora hi uhoro wigie muciye na family no mage gutaukunwe tondu wa mwena mutumia ni dauma dinabia cia guthie nduri na wathie kudathie inji ndathie injiri ahota kuona hita mutari na nga tondu nduri na mbeca muhuko cia guikarira nga uthie kuri urathi no ni atiriri ngai nake ri he mundu aigite wakinya haribo ni ukumenya gitumi kia wage guthinanga ni ati mundu ucio aguthi yakwiita oro yene gwa makire ginyo mudu ne dirika na na ngai arika na mundu ucio tonde juide aitire mundu ucio athi yake rumu kwiikia atiriri mutumia waku when mu injilisti tawe kana e handu arutaga thira kana I don't know tatutariri muno makire ni ta uhoro wa ye mutumia ri mutumia dali handu arutaga thira na kuligana na ule ya weti mwijiristi no kuligana uhoro wigie uhoro wa family na uhoro wa mahoya na kejuga ni akiri kiheo gia intercessor tondu ni muhoi tondu kaingi ni akiri ndia mahoye kaingi e mahoya ini kaingi e mahoya ini e mahoya every time tondu no ginya tukiho akihoere ki akihoere muthuri wake ahoere wira wa ngai na ahoere ki riu koguo kaingi ndakoragwo ki akora kwa mahoyaini akora na udekere muno ngikuria kiuria giki gutire kiuria na kimwe ni itacokagia tondu udekere muno imufidaga ati angikorwo ndarutaga wira wira wake ni quinterseed exactly na we wi mwinjiristi exactly ya kuhujeria tu na kum how do you feed yourself ndu uhoro wa uhoro yani ni ndu ni maundu mokaga automatically tondu ti maundu ugirigirira ona ni mwenyewe ndigio ni ndigagwo uri ingihota gutari tondu kaingi jokageria ngainga jokageria ngaingatho kumokia from the beginning ni jokageria ngaingatho tondu hihi ni ugukimana ku na ijirire rege iji kwe ijiri hujage no ijiri kuligana uri mwito uri dagiti unaguo ri ti mwito atethia ngihujagia ngi ati ukaiga kiondo hari ati ndu moke mahothe abana ehe ti ru ni atiriri ni mundu ukuhutio tondu ndungithie ndwihe ijiri ciiko cia mithemba meingi na ndu ni no e noti ya guthi wige kio ijiri ya kwira ndu tondu gitumikia ngai agite ni guthi kwira ndu mehia ma kumataririja uria ngai arenda maikare na ma, na meharini ndu wa gucokago kugo ti kuga ati ni ndu guthi gukenia ndu ndu ucio ti ndu ukenagia ndu na ti ndu ngithi wi wabia kihujio kiu andu maguthikiririe makuiyuki na ihenyo hindiyo Riu ni hendaga wihoke ngai na gikiro kingi kinene muno kiiguru then ukorwo wi mundu mukiririria na ukorwo na witikio ukorwo na wite na witikio nayo family uhote kumifidi ikare ki then wa witikio ria witiki na ati ni muhotaga kumiriria ni muhotaga kwihoka ngai na mukahota kumenya ati kiriro kianyu ni kuria muna kuria murathi koguo maundu mangi reke njuge ni kuri maundu mangi na meriria mangi manene ma horo wa mwiriini ri reke njuge ni macio reke ona ni ngira mutumia ri ni ngamwira ati ni etiguo ndatari tondu ndihota kuhunjia tondu ingikia na meriria manene ma maundu ma gukuthi injiri ndingithie na mbe tondu ngai Jesu kigo kirauga ati tuiganire na kiria ngai atuhe kiganire riu uhoro ucio ni ukoraga mundu ni akiri ni yani automatically ndauga ni maundu automatically ti maundu ati ukoragwo irigireire kana mundu ukoragwo eciritie bata ni wihoke ngai na wamwetera maundu ni mothe ni makwagire thini wa mahinda maya turatura exactly ni marari ni mararitie muno kiugo kia ngai exactly na makararia tariu ta maundu macio ragweta ati thiaga kuhunjia na kuhunja na nduri na wiro exactly tokoro no ngurie kiuria gi uri maundu ine macio motungatari ni muri mwaga gia kuria thank you rigu uhoro wa mari na ningenaga ni Paulo akiaria kiguine ni afundithetio kwaga na ni afundithetio ku nona Paulo yani ni ataranagiria ki maundu ni afundithetio kwaga na ni afundithetio ku koguo ni agaga na niona ni agaga na nionaga na noguo gutari
niko kwa rogo nori tumuno muige muno no akiri mwego shio todo dakiri na family no akiri na yo todo siyana siya gai liyari na siyano ya ana family nene ukire liya enyoba leo kugatia niko diya kukaga na mauduma no kiriya yani nikule wega wagai ukire utoragia wagi wega wagai nikule wega wagai utoragia wa wagi na nikule thayo na gikeno gitoragia wagi ati ukaigua ati ono kunduriri yani ni uiganitu ni wega wa no kaiganu niki na ngagicokeria ngai gato tondu maundu macio reke njuge ti kaingi ti ni maundu ni kuhetukira ni maundu mekite ati ni maundu utangi gati hihi ukimataririe ati na wari afana acha Okay, thank you muno ni tondu wa gututariri uhoro cio wa ngai. Niguo. No tutana bakuma ndetoini muno ri. Athini wakioneki giaku. Ohihi ukienda gucoka thini wa muhuro ari wa no nire mwaki. Exactly. Kuligana nawe mwaki ucio utauraga witake. At minsi mwaki ucio ni hinde bi hinda riri. Ria marikiri. Ria marikiririo. Todo rumu mwaki ucio reke njuge ni maundu rumu maria mekuo ungimathikiriria to guko maburu ni nginya maburu ni ma maburu ni ma naje ati kuga mundu wothe utari thindi wa Kristo hari ari ndari handu hega ona hani na uhoro ucio wa mani ati Jesu ni arauga dinoka kurehetha ndoka kurehe mwaki ati misi okire we kurehe mwaki na ni arauga ega fiki ni dinoka kurehe ndarehe mwaki ati misi ni kuga mundu wothe utari thindi wa Kristo leo atimisi mama hida turi ungimarora wega mundu wa roho ini tigati gukire na maundu maingi kwina hujia mitheba mingi kwina injili cia mitheba mingi no mundu uramenya ati ni gwitu etirwo ni kwaririe ririo ni ngai wa mwaririe ni aramenya na gata uko ati mahinda maya ti mahinda maithero ni mahinda maitha na thi iraka na kiririmbi kiamwa thi iraka no gukiririmbi ungithikiriria ti itheru riku ni mwaki wikuo ni uraigwa mundu ni yokira ni uraga nyina mundu ni yokira ni uraga ithe yani maudu maria methi no wa maroroko na tiriri ti nikiriribe kiamwa nikiriribe kiamwa nikiriribe kiamwa ki at minsi uhoro ucio karoroko na ati andu aria marathirwo ni Paulo ni kuraratha aria marathirwo ni Jesu Kristo ni kuratharathaga at minsi ithu turamahunjire tukimonaga na mai we urona andu aria marathagwo hi ugeciria makiratho ri ari itheru ehere ti ari itheru ni andu aria magoka thi no mahinda ma mama marikiririo andu gigokira uga ati andu edi edibia andu matari atheru matari ti agaciaria ukiuria ti ndu mwaki ni uri kwa goti ucio angikoni ni kuma ni muni guciara ciana ciage gutia we mwene ati misi ni kuga ati muona thi maingi ma mahinda maya ni marakatia ne marahika na kuri marahika na njira njega kuri marahika na njira itari njega kugu ni kuga ati thi thaici thaici ni kuhana ni ta mwaki wiku mwaki ni mwaki wiku mahinda ma mamuthia na tondu kioneki kiu niwe wonirio na wonirio nigetha wire andu kana nigetha uke uhujeri andu uhoro wa gwitigira ngai niguo ni atia mu Kristo kana mundu ria mwitikia fataire gukoro agiikara fataire guikara atia mundu mu Kristo ribu kiria ni thengio muno ni kiuria kiu ati mi sireke njuge atiriri ni kuri makinya na uhoro wa mane ati uhoro wegi Jesu Kristo ri yetumike oke gukuthiri ni kuheana twaheanirwo kuri we tutari ega tondu tutiheanirwo we Kristo tutari twari mwako wake to kugwa angi ekiri aburire mwako uri othe to wake nigetha eyakire wake eyakire wake we mwene mwako uri awonaga ati hihi muremi ni athia kurima no kiria ararima ri he haria kiahure kiahure to taru muremi wa boga muremi wa spinach muremi wa matharu ni ari tuta na tutere ari tiho matharu matura makuragira tiho makuragira ati misi twahurito wagani ne shaita twahurito wagani ne shaitani o hare mundu ahurito ari muhure kugu kuga atia riria Jesu okiria kuria turi ahu na nigetha tuturanie nake ri athiria gitumunya tutaine yago nigetha tutware atuhande haria we are tondu ni mafii wa munya kiria mumera utwaraga hari urenda hari uritwaraga fataraitha na hari uritwaraga ma tondu ndugigitwara tutaine ringi fataraitha na ndugitwara ma ringi tutaine tondu ni waumu ni waumunya ruku gatia uhoro wigie mu Kristiano uri arabataraikare mahinda maya ri ni kuri makinya
namu makinya mayari ni mareka na gona mokai todo kirea ni juga ni atiri di dene yete kagia ne kure gai no the kirea reka ni mwadhani vito jesokri the reka mwadhani vito jesokristo to dere yata uko newe kure ya gemauga gate gaida shiaraga kure ya gemauga gate jeso ti gai yani ni kure ya domo mtheba me nekioro na hii kwenye mawito kio na bara ni ya wite kio todo bara ya kura kwa ya wite nekioro na hii the kwenye wite kio muige nekio kigo kia gai kirare na kirea kirega kwa tunu mwadhani vitu Jesu Kristo ule veru teiri ya kikuwa mudharafa ini ni udo vitu ule waitiri ya dhakame na kikuwa na kilioka gutiri dhenewe erega nwe erega noshu nwe wale gaibi noshu nwe waharu kieta e gai hii ya dune mwagwa ugedho madhi ni waki ugo Johanna 14 hale nyanye feto firifo ni olirie mwadhani amu onie ithe na ke Jesu amu olirie terere firifo tuturaga nawe no dule wame uonyo nete ni wonete ike kogo ne kugate Filipo agiathire gwetha baba yo ngiri ni agiagi tondu uria wari ithe ni Jesu Kristo riu ni kuri makinya meho maria tufataire tondu uira wa mane ko kio kigate ri ando hi ni mundu ni gwa demo ni arutaga wira mu Kristan tondu agiuka kugani ni demo hono no ni atiriri ni wa kuhonokiri tondu uira wa mane atiriri mundu oba gwitikia wetikia ti Kristo emu na ndu wa gukwire akwirire mutharafaine kumagi ubure na naki na ngorona kanwa gaku ucoke bitikie naka kumagi haure ukurwo he kindu gitagwo gukurwo na gukurwo ni gukoragwa andu ni maregaga tondu nie na nire ndatu ndi ni ndaga ndikire ge tumuga tu ni tondu ni gukupu ni kuri gukurwo na gukurwo ni kwa fata muno he mu Kristiano tondu mu Kristiano na ngitikia na ubure mwathani arege gukurwo ario tutaine ya waga ario tutaine ya waganu kugo ni kugatia na nigetha tutwikire twa munyo tutaine waga no fiuri no ginya twitikire guko tondu mumera umunya guguo na ukamunyo no kalifari nigetha utoro hari uhandagwo he kugo ni kuwa mu Kristo no ginya amunyuo tutaine ya waga nigetha Kristo amutware hari yawe arenda ti hari ni ndirenda akuige hari yawe are hari ari kurehagira kiri gwethe urafata kiri ogethe urafata na hari hari makinya kuma gukurwo kumagia hau wacokoka gikindu gitagwo gufati ule wale gani ruona guado ni male gani na ufatidio naone wama nani muwega na ufatidio ni muwega nigo shiaru ole nigo shiaru shiara guole ige todo ugege tuwe kadu wa shiari ruole ige uira wama kigo fefeto Jesu Kristo alela niko dema utile mudo kaige na ufatidio wa fede lakana waroho ni ufatidio wama kumagi haure nikole kuhonokio todo wale ere ugeke honokio yati yata ufatidio uge honokio yati yata koreto na utaupurete na uteli rete nona ndure uhonokio weho none thutha wa makinya makinya mama na uhoro wa mani ati ni kuri makinya maria twagirire gukinya ni mareganagwo namo ni no gutiri shortcut ati tugatwika ati ati kwina murango wa thutha matwini acha ona ni mwathani ajitadia ngirire murango wa thutha awana ndathire direct ngithie nginya hari ari kuti murango ndagirire wa thutha kugo ni kugutiri handu tukagira murango wa thutha nigetha tuki no nginya gitukinye makinya mothe tukinye makinya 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 nigetha tukinye ki kugo ni kugate ni turabatara guta na kumenya uhoro wegie Kristo na twage wetekio ngitwiigeira wakando wakuria mwathani uthia kuria mundu na ni mu Kristiano ni mundu fiyo ukamuria akwira ehe ati Jesu tiga Jesu na ni maniga kiuga ati ndi ngia kiuga ati mundu aciaraga ki mundu aciaraga ki mu ka mundu ati ni mamu ito ti mundu mundu aciara mundu ha e buri buri aciara buri e ngobe otayo e gai kayeshera ga ogai bas kugo ne kugate ru mundu agiyuka kwire ati akagutariria kwire ati oni ugukimuria muria ciuri icio kimuria ati riri agekonie ndi mundu na mamia jerire duweke mundu ri kai gai atu aenda gwa ciareke gai no ginya nake ngega ni gai ati misina hako heori to muno tondu ukona ati riri gutiri andu magathie makore ati andu mamukanite matwini andu magakora gai u gai umwe andu magakora ari umwe gutiri ati atiru hi kuri andu magathi makiuge ehe twenda kuona mwathani witu Jesu Kristo twendaga ehe othe ni na nikio mobire mundu uhana tao thaici ri ndu ina ciugo we na roho ngai ndakire na mwiri ngai niro kuguo kuga ati ni njuma go kwa ri ne ndigira mutumia na ciana no tio makuruta we tio makuruta wira ni ciugo ciakwa ee ukiuma kwa kutio gutiri mundu ngiutiga na wacoka gutiri mundu ukurora ukurora ciugo cia ukwira mutumia ihe ndoneka ho kugo ni ciugo ciaku we ugutia na uri utana romirira ciugo ciaku mutingira nawe kugo ni kuga atia ngai nake ri atumire ciugo giake na tha ici ni ciugo giake akaro na nikio akiheire mwiri na agigita Jesu Kristo na kugo ni kuga atia othe me undu uriku
Todo Jesu Kristo ne kiugo kire kia umire thini ewa. Kogo ni kuga atia ndungihota kumwamurania. O ta uria ni ciugo ciakwa itangihota gutuika ni twamuranio nacio. Na kuga atia ndainuka mucii ni ndihende ngura mutumia atia ndioneka ona. Ngumwira atiriri njugira wike una. Njugira ciana cieke. Kogo ni ngorora ciugo cia. Kogo mundu wothe utana atia kiugo giakwa nyumbe tutigukorwo ki. Kogo ni kuga atia ona ithu no nguo tuhana hari Jesu Kristo. Tutiyaga ciugo ciake. Tugateya mauduma kugo onake okare akarora cigo cia kugo uhoro bigi mustie mu kristiano ri turabatara gutaiko wabere twabe tukorona witekio cio tumenye da tumenye tete uri atwitekete ne Jesu Kristo wakere ni ari hinya na tumwitekie ni wina muoyo na tumwitekie ni wina mauduma othe na iguru na thene cia ni ciake kugo na tumwa guko thene wetugako tondu wo gagituhe muoyo kugo ri makinya ma mangi ma mu kristiano ri makinya otore onaga kwa Jesu ndungiyo utakinyeta makinyamo uroragwa ginya magego uroragwa ginya kirema na maudumo kugo ni kuri makinya mari magirire guki na Jesu Kristo na Johana ri mathi hare maini ni meranire kaundu Johana ni aregeta kubatithia mwathani no Jesu akimwiracha batithia nigetha tuike tukinyanirio thinguo riu riare ikinya ria mbere nigetha Jesu athie kinyithetie andu makinya mariko na ongirora kiugo kia Ngai na njirenge nigikoragwo gikiega ugie na revelation ya gutauko kiugo kira gwatiriri twacagurirwo thitano na ugie na revelation ni kuyuria atiriri ni twaturite tondu mundu ni afate gutako warikia gwitikia tiro afatara kumenya ni waturi tondu wacaguragirwo ku ni kuga atiriri twari thini wa Kristo ithu tutinoka na thi na thi ndito tondu thiditu wi tondu thiri twari mbere wa thi tondu kuga ati twacagurirwo thi itano buri kugo twari thini wa Kristo kugwa dede toye na dede hede gatume ni ithu turafata tumi control na tumi control na kigo kianga kiagai na kigo kiagai tondu niki ni twatugurite twari thini na Kristo ni atugurite tidanoka ati gutumwanira ni atugurite miaka miaka yale ile na kumbe kugwa ni turafata mu Kristo na rafata gutauko na kumenya ati hari arutiru arutwa tutaine ya waga na hau niho turabatara gutakwa ati tutikana coke ringi riu tumenye na tutagukwa ati ha tuhandetwo twandetwo kiugo-ini kia Ngai nigetha kiregethe turabatara twitie mwathani turabatara maundu mothe bugebataraga mbura bugebataraga bataraitha koguo hau niho turabatarania gwika atia guikara na njira nguhi ni kwenda utaririe kaundu gaka ni wagwa uhoro wa gukuru andu gukuru exactly na o mundu ni ari kaukombo karia gukoragwo thiini exactly taru ni ngwenda kwamba kuria uhoro wa ukoretwo ugithie na mbere na kiuria kinene exactly kia wirori kia uria wekaga uinjilisti kuria warutagira exactly wathia kuhunjiria andu kirabu exactly andu ukamba kumahe kiugo kia Ngai gacoko kama hoera makanywa njohi exactly kuringana na uria Ngai ukite akurithitie ri uhoro ucio wa gukorwo ugitwara ndumiriri thiini wa kirabu kana thiini wa itindo ingiri exactly kurewe ungiutariria ati undu ucio reke njuge ti undu wa mwega mundu arikie niigua riu uhoro wa warikia gwitikia mwathani ri na warikia kumbura mwathani ariukagia mwiri waku akariukia mwiri ukauma tondu ni mahindi oni ndari mukundi ari muoyo mwiri undu ari mu no riria ndagurire Kristo ngiriuka na ndarikia kuriuka ri ngihinguka maitho kugwo ndingihota ringi gutuika atiri ni ngutwara ndumiriri ciakwa ringi kirabu ni ngutwara ringi uhoro ucio wakwa kirabu maundu macio mothe riu ni hagiire mihaka na akigia mukuru tondu Jesu ari mutheru na ari muthingu haya kiuria kingi oro raini ni yo ya kugugwo kirabu na tondu ni ma no agikuriro no kieherio thiini wa ndeto iyo tondu Ngai ni mutheru ni ma exactly andu aria mekuria ni tondu hihi aingi ni undu wa kwaga kumenya exactly magakimenyera uhoro uyu wa Ngai riu uhoro mwega ni atiriri ndungithie umakora itindo-ini ciao ehe tondu obviously wira wa mathaa icio ona ungithie uingire uhunjie kirabu guti mundu ungikuigua guti na andu matingihota gutaukwo ni wewe koguo kou ri me biacara-ini ciao na mawindi-ini mao na no mariuma mucemanie stri musamanie kwa Jesu atumanire magomanine ma farafa ma farafara ma ndungithie gutwara uhoro wa Ngai hiyo kainire kirabu hiyo kahunjeria kirabu kana ugeke maundu mare mangi warikia kurutwo kou ri kou no warikia kuma na mirango yaku ni yahingo urabatara kuma complete na wehere na uthikagiririe mwathani uri uhoro wake uhoro wa mwathani tondu ungituika ni waikira kou no ni makuinterfere na spiritual yaku na njira nene muno
na no mura no na ngai na mwa gutwana na njira njega nima nima ni arambafatara na ni arenda meki atia no ni atiriri icio ni itindo ciao na maundu ini mao maria mare na kigo ni kigo amutikana riane o hagurathio rikora ni mwathi ni mwarianira ukore ni marumanire ni mena ni na maundu mukio mukirianira ki tondu kurianira uhoro wa ngai tirio ati gutu ni ciugo iria muke riu karoko na mundu arikia gukurwo na kwehera agikorwa hihi uraturaga urafatara kuma complete wehere maundu ini mariko tondu ni wacije na wario kana watuika mundu unge mwero. Okay, kiuria kingi ni kuri thini wife kuri ngai ni riugete ati kiguta gitikae kuria. Exactly. Aya na ni kuri andu ingi makoretwo makiruta mawira maingi ta cio makoragwa makiendia indo ta icio na ni kuri andu angi mekagwo o maundu magi mare monekaga ta me magigikuri andu aria hihietekia no undu ucio ugakorwo ni uramarehera income kana ugakorwo ni uratuma ciana ciakeirie kana we aikare muturire mwega matotigutinda tukimatamburukia ni kuri hihi andu mathia mageka maundu maria twathikanitha ni twiragwo gwiko utikwega gwiko utikwega madiko macio ngitua kumataura uria ngai amanishaga kana uria madiko macio mamanishaga kiguta gitikari ungimataura atia na andu acio marutaga wira ucio ungimera atia kana ungimariria atia tondu ndinama ni kuri mundu ukwirorera uhoro uyu. Wabere kire ngie bakugania tiriri kigo kirauga ngai ni mwega kuri ara matamucokageria ngatho na ara mamucokageria nga then wega wa ngai guti handu takoragu wega wa ngai guti handu takora kuri mundu muru na mundu mwega tondu wabere na muoyo koguo ndaikarite ni undu wa hinya wake ndaikarite ni undu wa ki maundu make aikarite ni undu wa nga aikarite ni undu wa ngai keri reke njuga ni atiriri Mwathani kiriekaga na ndu ria munene ekaga ri wa mbere ni atiriri matire na itwe wa mbere maundu mare mundu othe areka maundu mare mundu mothe are ungithoma thaini wa ibuku ritagwo ria act matendo ya mitume 1730 kigo kirauga atiriri ati zamani kuna zamani za uji ngai ahandire tatahi gaya hanire tayahitha tatarona maundu mariko zamani za ujiga na limafio maundu mari bicio cigakwa ni zamani za ujiga za no libweka ni atiriri ninyita hau zamani za ujiga ni kuri zamani za ujiga hedi ya mundu atagitikitie o tacio. Okay. Na mithire mareka na maundu mare mbere ya ngai ni irimu na mati ure mare. Okay. Na matire na omenyo na ndungithie ho matwi aitha ndungithie ho otwire mundu ucio tondu ni ukumukuranwa na nga ni athie at least aitha muheki yugo no ndukamutwi ndukamutwire no wiroini ucio araruta ri kirie kite na kirie na maundu mari arage na njere ri ararega ri ni ona ni arafatara kwamba gwika atia na reke njuge mundu arikia gwitikia ri ni ahotaga kungaindwo ni ngai tondu ni arikia kuma na maundu ini macio na riu ingi gutaririria uhoro wakwa ri tondu ni build ni makiria ri ni ndiaturite uguo na maundu macio rauga taru ni reke njuge iturera nyahururu ngithie ri ndari gavana wa mwena ungi na njira ingi nene toguo togukerura na maundu mangi maingi gwitu ni kuri itura ritagwo Fagiria. Fagiria ni kuri airitu mathiaga riu niä nä ni ndarä ciamani nä ni ndarä ciamani wa Fagiria må irä tu ngorwo nä agä rwo fifty yarä yakwa rä u å karora å kona atä rä nä kårä mawä ra må irä tu agä rwo fifty yarä yakwa nä kuo ä kainä å guo ona thäinä nginya borithi nä kwarigä te å rä a ngå gä kwo nä kwarigä te å rä a ngå gwä kwo rä u koguo nä twaikarä te nao andå acio na mawä ra macio andå acio mekaga na ngai amaririkanage tondå nä makaga nä ngai ngai amaririkane ti å horo å koragwo wä wa itherå tondå tha ici ingä coka na thutha airä tu ucio nä anini atare matigarä te tondå nä njä tagwo rä ngä tå gathiko å yå na ngona ti horo wa itherå ti mawä ra atä mangä rutwo na thäinä wa kä rä a gä koragwo kä nyitä te maå ndå mothe nä andå acio tondå kå u nä kuo aici mokaga andå a mawaganu mothe magomanaga hau koguo nä ndacundä ire andå a mä themba yothe yani gå tirä må ndå ona må ingä tarä rio yani maå ndå mao tondå nä ndagegire nä maå ndå marä a makoragwo kä mawä ra-inä macio rauga mawä ra-inä macio nä mawä ra mekuo na andå nä marutaga no ti mawä ra mega ona hanini tondå nä twamarutire nä twamekaga maå ndå macio na airä tu ucio na maå ndå macio
todo unie kwa kona ndeke juge nie kwa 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 nie dia ona dia gika raga todo dadia twina ile tu chetu kwa kobora horo ndege ile tu tatwedi leo ne toikara gako no adu acio tiwiro mu marutaga adu acio mena moira ma mitheba mbi mitheba ile yo the koragwo guku thino moira maria mothe marutagwo ma mitheba yo kugo ni kuri mawira marutagwo matagireire kugo ni mawira maingi maria ngai adutete mori ni nyonete na ne shudeire moira machino no horo wakumakania ni atiriri kumagi hauri ona tini tini to dig niani ni kuigwa uno wiro ucio ndungi urutari ni uraiguitheka dingi coka wira ini uriko dingi coka wira ini ucio ringi we wita muinjiristi kuona ati ngai ni atumire ugerere thini wa ikiro ucio ciothe ucemanie na andu acio the exact mahinda maya hindiria wacemania na andu agithimba ta kiu exact do you judge them riku wambere ni atiriri kindu kiria ni nyamba gwika ni kwamba kuririkana ngai adutete ha then ni kindu kiria ni ngenaga na uhoro wa muinjiristi ni ari wendo muingi muno ni arewe onoko ne na kiri then muinjiristi yonekaga tara no kiriekaga ni endaga atiriri kuruta ukahota gutaririria mundu kiria kingituma mugurano wonanga mujisi ni akaga direct da ni akini agakugera maundu mothe agayuke kirita mundu atiriri jirajega ni kweri hatiri undungi na mehia ni maya na maya na maya macio ni mumungituma mugurano wonanga murano na ngai tondu mujirisi deke juge we titamureithi tondu mureithi ni agu ni mundu ni agukiingira ria mbere ria kere na nomwe he mujirisi sa he ni agukwira ndagike ya kwira atiriri he aria mwakinyania ri na ngai ri ndurathi na njiranje riu kire juga ni ati ni kuri wendo mwega muno na andu acio ni ngenaga na ni ngenagira na ni ngenagira ngai ni horo wake he okigwa hete na ngakorwa ati na ugi bandu to guo na ona makanitha mai ni njitagwo no but kiheo giki ti kiheo ungihota guthi kunyitana na andu ni njethagwo na andu aingi ukatutungatage no huwe ndungihota tondu ndwititwa atia na mabishofu na andu aingi ukaigua yani ni uraigua no murutithanie but ukaigua ti wendi waku tondu wariri thaa ici ndi guku thaingi kiria kingi ndi na ikuru ndi na kunona ungithia kuria kungi kukihunjia injiri koguo ukona atiriri no muonane haha mundu akaigua tariu kurahingurirwo ni uthire wi Tanzania tondu kwire mundu agithia nginya kwihunjia na kuu uguo riu no ona riu uhoro ucio no riu reke njuge uhoro wa kumaikareji uhoro wa kumarehe kumonithia yani ikajuge uhoro wa tugata naguo ni ufataraga uge uge ni ufataraga uge uria ngai aheaga mundu wa kuhota kuona mundu uyu uria wagirire kumurehe ukamurehe nginya agatuika mundu ucio ni ekatia tondu ti andu othe tani tondu nie wambere nie ndire ndiarereirwo kanitha-ini acha nie ndiarereirwo kanitha-ini tondu kanitha ona ndiuwi yani ni uria mwathani angikumirira kuri uri na akwire niwe ndagira na gutio ndu ngitureka ni guthie tura koguo ti ati ni kundu ndagikarite kandu ku mundu gikaraga muyuthi kanitha junior asha yani ni ngai angirire akinjira ni wendirenda o gukuke na ni ngikiuga ati ndu ngigikire tukiumirania na kimirania na thank you muno muhujia okay thank you muno na ni kugayana na ithwe okay namba yako ya thimu ne 0792133979 na wauga wi muinjiristi so kuoguo nduri muoneki uguo ndi muinjiristi na ningithia kundu kuingi nithia ni nyumagira injiri na ningitoraga ndumiriri kundu kuingi street ine ngai ni aragia na ngai ni aheanaga ndumiriri na ngai ni atumaga mundu na ngai ni atungataga mundu na njira nene muno ucio ni evangelist Samuel niwe wagayana na ithuĩ rugano rwake kana rugendo rwake rwa ukristiano haria ngai abaniririe nake nginya hau amukinyetie jiguai mato na yo didi kwa imaguru ugo nigo mugiko augire gikoro no akinyiro ni ndumiriri eno na no aigua ni yakuhutia na no aigua ni ufati kugarurira garurira matiku matana thia thia gukuru wa Kenya Diaspora Media ni mutafania waku wa ngui wa Kifuja thina mbere na kurathimu.